Ndaiga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa. Nĩ twana twanjĩra atĩ nĩ tũrakũmici tondũ kuma wathiĩ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire kuma wathiĩ kuma wathiĩ Oye, nĩ nĩ kwanyitanire guothe Oi, guothe guothe Guothe. Okay. Ũrĩa ti nyina ũkwendaga kũhũra thimũ Eh. nĩ twana twamwĩra Okay, okay, okay. hũrĩra baba thimũ tũmwarĩrie. Oh, nyina ndarĩ na wĩra. Nyina ndarĩ na wĩra wake. Eh, Ũrĩa mũndũrũme ũyũ ekaga rĩ, nyina no ekagwo ũguo nĩ andũ. gũtiarũgamire. Gũtiarũgamire. Eh. No rĩu ciana rĩ ina thĩna. Ehe. Ĩĩ. Tondũ kuma baba wao athiĩ rĩ, Eh. ai nĩ kwanyitanire. Ĩ nĩ kwa ngũthekia. Ehe. Ngwĩre kĩũndũ gĩtangĩgwetwo nĩ andũ aingĩ. Eh. Nĩũĩ mahu maingĩ Kenya marutagwo nĩ andũ ahiku. Mahu maingĩ Kenya marutagwo nĩ andũ ahiku. Atĩa na ũkĩrĩ na mũthuri. Tumia aroraga akona niĩ ndiraciara. No ndiraciarĩra rĩngĩ niĩ. Eh. Athiĩ akarĩruta. Haiya, eh, serious? Eh? O niĩ nĩ confessĩrwo nĩ mũĩ na twana tatũ na arutĩte mahu mana. Ah. Na akĩrutaga akĩ na mũthuri. Rĩu ndũĩ rĩu tũkanjia kũrĩraga matũ-inĩ ũtukũ. Nĩ tũrĩraga. Ĩ nĩ kũmũhanti. Kĩrĩ muoyo. Niĩ hau ndirĩ ndamenya. Nĩ muoyo nĩ nduma kĩndũ-inĩ kĩgima. Ĩĩ, atĩ ndirĩ ndamenya atĩ atu kũrĩa Nĩo nĩo. nĩo marutaga mahu maingĩ. Na ngũthekia aingĩ matirutaga mathuri ao. Aya. Marutaga Rĩu mene. akorwo nĩ ũraigua ũigue. Aho Bishop ndũngiuga ũguo. Ti niĩ ndoiga nĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana. No rĩu nĩ ũtoĩ. Eh, handũ hau hena ruo. Rũingĩ, Ĩĩ, rũingĩ. ĩni. Ĩ. Na nĩ rũrehetwo nĩ kĩ? Mm? Nĩ mũndũrũme gũkorwo atarĩ responsible. Na gwathũkire kuma arũme nginya arĩa atongoria nginya kanitha-inĩ. Mm. Pastor ti thĩna gũte mũtumia na akahikio mũcirika na kanitha ũgathiĩ na mbere. Nĩguo. Ndakoragwo na thĩna. Mm. Ĩhĩ. He kĩndũ gĩakuire gĩtagwo thamiri. Thamiri. Eh? Na nĩ ũtarĩ na thamiri ndũrĩ na roho. Thamiri nĩ ciathirire. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo ndarĩ na thĩna. Mm. Ĩĩ, ona ndarĩ na thĩna kuoya mũirĩtu atwarĩre mũka mũciĩ. Amwĩre Nere rĩu. mũtumia ehere ũrĩrĩ. Aya. Ii, ndarĩ thamiri nĩ ciakuire. Na mũtumia akehera. Nĩ uwe gwĩka atĩa na wĩna ihu na wĩna twana tũtatũ. Oye. Mũigai wa Njoroge inĩte ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ Ũtacaĩte ũrĩa wana. ũtacaĩte ũrĩa wacaithirie arĩa angĩ. Ĩĩ nĩguo. Na andũ acio nĩ maranjigua me haha. Me haha na nĩ waingĩ. Ĩĩ me haha nĩ waingĩ. Mm. Na nĩo rĩu arĩa moete nyina makamũtua mũthamaki wa mũciĩ Mhm. na aka empower na mbeca. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũthuri agakua slowly. Aha. Nĩkĩo thiũrũrũka Kikuyu yothe Ĩĩ. Central Ĩĩ. mbĩrĩra cia athuri nĩcio nyingĩ gũkĩra cia atumia. Nĩcio nyingĩ gũkĩra cia atumia. Nĩ ndakwĩra. Nĩguo. Mũndũrũme ambaga kũragwo kũragwo na kumwo kĩndũ gĩtagwo partnership. Mhm. Yeah. The relationship gatagatĩ gake na mũtumia ĩkeherio, gatagatĩ gake na ciana ĩkeherio. Ona tũcũcũ twoka kũmũgeithia twĩragwo teherai hau, Mm. teherai hau, tiganai na ũcio. Thiĩ na kũu. Teherai hau, thiĩi na kũthiĩ mũgathake harĩa, tiganai na ũcio. Mm. Wakora mũthuri ũcio aikara ũguo oragagwo wega kahora ona ndaraheo ũrogi. Mm. Ĩĩ. Nĩ kwehererwo brother. Ũkehererwo kahora. Kwehererwo nawe tondũ ndũrĩ na kanyamũ ga gũtũma wĩige rĩ. Ah, ũkahurĩka. Karingĩka nĩkĩo ma Ngai Ngai niĩ niĩ kuria Mm. niĩ ĩĩ, niĩ akaunti yakwa ndĩngĩaga kanyamũ. Tũnua twa aka kwene Mm. nĩ irima iriku mũno. Okay. Mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova no agwe thĩinĩ warĩo. Ĩĩ. Mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova. Ĩĩ. Ũguo ũngĩkona ahiki magĩkwenda ti atĩ nĩ gũthakara wĩ mũthaka. Ũhoe Ngai ndagakũrakarĩre. Nĩ Ngai ũkũrakarĩire. Eh. Ngai angĩkũrakarĩra we mekwambia hau. Akũrekagĩrĩria. Akũrekagĩrĩria ho. Ĩĩ. Na wagwa hau Ndũngĩhota kuma. wathira. Mm. Ĩĩ, ndũngĩhota kuma brother. Nĩguo. Ndũngĩ ĩno no wende mũndũ mũka na ũikare mwaka ũmwe ũtarĩ wamuona. Nĩkĩ? Nowe no akwende anine ndagĩka 15 tu akuone. By the way nĩguo. Ya, mena makoragwo na hinya ũngĩ ũtangĩhota. Andũ aya nao rĩ. Eh? Me hinya ũngĩ ũtangĩhota. Nĩkĩo niĩ niĩ handũ ha gũthiĩ cira-inĩ na mũndũ mũkarĩ, kaba tũiguithanĩrie nja ya igoti. Okay, tondũ nĩ agũkũhota. Ona njanji we mwenyewe agagĩkorwo akĩmwenda. Na ndũ ũratua cira. Cira waku ũthire ũguo. Cira waku ũthirire ũguo. Ngai. Nĩwona mũndũrũme ahũrĩtwo na njĩra ciothe. Gũtirĩ njanji wendaga kũigua fact ya mũndũrũme erwo nĩ arĩpa. Au ndũngĩenda kũi kana nĩ kana nĩ kũigĩrĩrwo kana nĩ kĩ. Kĩu kĩnyororoka ona njanji ndarizonaga. Ĩĩ nĩguo. Akwĩraga 20 years kana life. Na nĩ kũigĩrĩrwo rĩngĩ. Na nĩ njanji mũgima ũthiĩte thukuru na nĩaramenya nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩrwo. Ĩĩ. Nĩndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega, niĩ ndĩ mwega mũno na niĩ marĩtwa makwa ngĩtagwo Simon K. Ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwitũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ Simon K Official YouTube channel, Na nĩngũcokagĩria ngatho tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe na ũgĩtĩkĩra gũ-support wĩra ũyũ ndutaga. God bless you so much. Na ngũririkanie atĩ ndirĩ ndĩratiga kwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing cia mwena wa Nanyuki no citigarĩte cirĩ o kuo. Ndĩrakwĩrire ndakwenderia 180,000 for cash buyers na ndĩramwĩrire nĩ handũ hega mũno kũndũ gũkũrĩte na arĩa marenda kũrĩha na installment nĩ ciringi 210,000. Installment plan ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Na ndĩrakwĩrire mbeca icio ndakũgwetera nĩ including title deed. Kũndũ kũu nĩ gũkũrĩte na kwĩna maũndũ mothe na kwĩna indo ciothe iria cibataranagia wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Ũguo ũkũhũra namba ĩno ya Tayari Lands and Housing 0715999909. Wahũra namba ĩyo nĩ mũkwaranĩria na Kamori na kuma hau rĩu nĩ ũgũkĩheo mĩtaratara, wĩrwo ũrĩa ũgũthiĩ wabici kũrĩa Thika, ngwĩraga nĩ Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor, room 303. Na ona niĩ ngwĩraga ũgĩkĩhũrĩra rĩ, maũndũ macio mothe nĩ ngũgũtereba wega na nguonie ũrĩa ũgwĩka. Na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩkũnyita ũgeni na ndĩna bishofu, bishofu twendete mũno na mũthuri twendete mũno ũkoretwo ũgĩũka gũkũ na agakorwo akĩaria maũndũ makoretwo magĩteithia andũ na njĩra nene mũno. Actually topic imwe tũraragia niĩ ona ndiraugaga nĩ cigũkorwo na impact ũguo, no reke ngwĩre thimũ iria hũrĩirwo na feedback ya andũ massive, massive, massive. Na ndĩrakĩona andũ nĩ makoragwo na tũmaũndũ hihi tũmahinyagĩrĩria no makaremwo nĩ kwaria. Na rĩu reke ngwĩre bishofu ũyũ nake ndagĩtigagĩra, aragia ũhoro cararũkũ na akagweta maũndũ ũrĩa mahana. Na ndiraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũngĩ nĩ none other than Bishop Mankush. Thank you, thank you, thank you very much. Yes, yes. Thank you very much. Ĩni. Rĩu rĩ, Ĩĩ. niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Mwathani. Ĩĩ nĩguo. Na Jesu nĩkĩo gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Ĩĩ nĩguo. Family yakwa nĩ njega. Wow, that's good. Nyina wa roho wakwa ndarĩ na ũru. Ĩĩ. No nĩ tũrucĩte my cousin. Tũramũrucĩte twatigana. Hey. Ĩĩ twatigana. Ndĩrarucire my cousin who is my best friend. Pole sana Bishop. Na tukamũthika Loitoktok. Okay. Tuesday. Tuesday. Ĩĩ. Pole sana nĩ nda. Rĩu nĩ tũgũikũrũka Loitoktok tũkamũthike. Okay. Nĩ pressure ĩragũire. Okay. Ĩrathiĩ thĩ. Ĩĩ. Rĩu hatirarĩ mũndũ wa kũmũteithia koguo aragwa nyũmba. Oh, pole sana. Rĩu mũtumia ĩgacoka kuma thoko. Rĩu mũthuri ũcio nĩ arĩ mũtoria. Pole sana. I'm sorry about that. Otherwise maica mahana atĩa? Maica tukuga no kũgeria kana? Nĩ mega ti moru. Nĩguo? Ĩni. Ndũrahũrana na caitani? Caitani ndĩrakĩhũrana nake wake niĩ. Nĩ andũ aingĩ moigaga no tũrahũrana na caitani. Caitani nĩ ũkũmũtoria? Ndũngĩhota. Mũndũ ũcio ĩtoĩ ũrahunjĩirie ũranjĩra maragia na Ngai haha kwa Niĩ haha. itakĩhũranaga nake. Ĩĩ. Niĩ ingĩmuona mũtũrĩre-inĩ handũ akũkuhĩrĩria. Ĩĩ. Ona ti kũra mũno. Ĩĩ. Ta kũra ngĩtaga Jesu. Ĩni. Jesu yoyo. Na tondũ no Jesu mahotanaga rĩ. Ĩĩ nĩguo. Na akamũtoria rĩ. Ĩĩ. Niĩ ndihũranaga na caitani. Nĩguo. Nĩguo nĩguo. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno. Wa andũ metagwo mũkiroĩ. Mũkiroĩ nĩ a? Mũkiroĩ rĩ, nĩ mũndũ ũkirĩte no nĩ oĩ ndangĩhota ũndũ. Oh, mũkira oĩ. Ĩĩ, etagwo mũkiroĩ. Okay, okay, okay. Ĩĩ. Na andũ acio mena thĩna mũingĩ mũno. Ĩĩ nĩguo. Na nĩo marerwo nĩ Bible thĩinĩ wa Hosea 4. Ndika nĩ 4 mweri wa 7 kana nĩ 7 mweri wa 4. Ehe. Atĩ andũ akwa makuaga nĩ kwaga ũmenyo. Ĩĩ nĩguo. Andũ ahunjia aingĩ moĩ nginya hau. Okay. Tondũ hau hangĩ haugaga atĩa? Na tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ. Na niĩ nĩ ngũkũrega. Oh. Ndũkanatuĩke mũthĩnjĩri. Ĩĩ. Wakwa. Okay. Na nĩ ngacoka ndege ciana ciaku. Ĩĩ. Na ciana cia ciana ciaku. Ehe. Rĩu rĩ twĩna thĩna wa gũtofautisha. Ĩĩ nĩguo. Andũ arege nĩ Ngai, family ndege nĩ Ngai. Okay. Nĩ ũndũ wa behavior cia aciari. Ehe. Nacio family icio ciarĩkia kũmenya nĩ ndege rĩ. Ĩĩ. Cikaga gwĩka ta kamwana getagwo Jebuzi. Jebuzi. Ĩĩ. Jebuzi rĩrĩa kamenyire getĩtwo Jebuzi nĩ nyina. Jabezu. Jabezu. Ĩĩ. Ya? Ĩĩ. Nĩ tondũ ũrĩa gaciarĩtwo na ruo na thĩna. Gagĩtigana na nyina na maũndũ make gakĩoya moko he Ngai. Nĩguo. Gakiuga Ngai ndathima o kũndathima. Nĩguo. Na guoko gwaku gatikanehere igũrũ rĩakwa. Okay, okay. Na ũnjararamĩrie mĩhaka. Yaani nĩkeohora kuma mĩnyororo-inĩ nĩguo ya aciari arĩa magatuĩte kĩmene. Ĩĩ nĩguo. Rĩrĩa mũndũ ũyũ akamenya kwĩyohora mĩnyororo-inĩ. Tondũ he arĩa mũtwaranaga na aciari mũgakinyania nao. Nĩguo. Ndũtigaga gũtuĩka wao. Okay. No nginya ona he handũ Bible yugĩte ũmeherere. Okay, okay. Ĩ? Ya kwĩrwo meherere na kwĩrwo mamene. Okay. Nĩ ũmeherere rĩu ũtuĩke independent thinker. Okay, okay. Rĩu andũ aingĩ twĩ nao haha rĩ, they are not independent thinkers. Marahũthĩra meciria. Marahũthĩra meciria ma baba wao na mami wao, na nĩ mũndũ wĩna mũka na ciana. Yeah. Nona? Wĩna mũtumia na wĩna ciana, no ũrahũthĩra meciria ma nyũkwa. Nginya ũkae kwĩra mũtumia waku mũrĩrĩ mathe aranjĩrire. Nĩ mathĩ ndendaga ũguo. Nĩ mathĩ ndendaga ũguo. Na nĩ ngũthiĩ kwĩra mathĩ ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩ ngũmenyithia mathĩ. Yaani ndũrĩ watuĩka independent thinker. Nĩguo. Na airĩtu aingĩ mena thĩna mũno haha. Kwanja ũngĩhikio nĩ mũndũ ũkontrolagwo nĩ nyina. Metagwo mama's boy. Ũngĩhikio nĩ mũndũ ũkontrolagwo nĩ nyina. Rĩu we wĩre Ngai tu wega wake ũkũigane no ũrere ciana na thĩna. Ĩĩ. Ndarĩ ũndũ ekaga nyina atoigĩte. Maũndũ mothe mona mwabanga. Ona tũrĩ angĩ me haha me mũrĩmo, me nja ya bũrũri. No nginya mũka wake aheagwo mbeca nĩ nyina. Okay. Okay, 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 okay. Nginya mũtumia wake. Nginya mũtumia wake. Nĩguo. Agayagĩrwo mbeca nĩ nyina. Ĩĩ. No marĩ o haha wamuona ena gĩturaki rĩ na kĩratũ kĩa nene kĩnene rĩ. Ĩĩ. Ũgeciria nĩguo hakiri ihana. Ambaga gũtũmĩra nyina mbia nĩguo ahe mũka. Nyina. Na hwainĩ akahũrĩra mũka. Tũthiĩ kwĩ mathĩ na nĩ ndĩmũikĩirie kĩndũ. Ndũikĩtie kĩndũ tũthiĩ kwĩ mathĩ ũrore kana Mathĩ arore kana nĩgũkũne. Ĩĩ. Na mũtumia wake thimũ ĩyo ahũra rĩ, no angĩhũthĩrire. Ĩĩ nĩ ma. Kũmũtũmĩra mbia. Na to mũhaka ere nyina nĩndatũmĩra my wife mbia. Nĩguo. Ona kaba akĩmagayania. No nĩ tondũ ndũrĩ wagimara hakiri. Oh, nĩ kwaga kũgimara? Ĩĩ, kũgimara hakiri gwĩ gatĩna. Uga kũu nĩ kwaga kũgimara Bishop? Nĩ mũruu, no ti mũgima. Ũguo hakiri ciake ti. Ũngĩrora hakũrua na hakũgimara haraihanagĩrĩria na mita. Na nĩguo. Ũngĩhikio nĩ mũndũrũme mũruu na ti mũgima. Wagwata thĩna. Na nĩ kũrĩ angĩ rĩu makontrolagwo nĩ masista. Rĩu rĩ, ona sister atanoka kũni-control rĩ, mami. Ĩĩ. Tondũ mami no we ũrĩnugunagĩra sister ciakwa harĩa riko-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Na agacionia ũrĩa mũka wakwa e mũũru. Ndikĩũĩ kana mathaa kenda gahikie sister yakwa. Tũgĩake mũciĩ. Nĩguo. Thĩna wothe nĩ arũme. Ĩĩ. Mũndũrũme nĩ problem. Nĩguo. Problem, problem, problem nene. Ona akĩhinyagĩrĩrio nĩ mũka. Nĩguo. Atĩkagĩrwo advantage nĩ mũka tondũ nĩonekire loopholes ciake. Oh. Nĩonire harĩa kũhutia. Nĩonire harĩa kũhutia, nĩonire harĩa hutagia. Ĩĩ nĩguo. Yeah. Ĩ nĩ kwa ngũthekia. Ehe. Ngwĩre kĩũndũ gĩtangĩgwetwo nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ. Nĩũĩ mahu maingĩ Kenya marutagwo nĩ andũ ahiku. Mahu maingĩ Kenya marutagwo nĩ andũ ahiku. Atĩa na ũkĩrĩ na mũthuri. Mũtumia aroraga akona niĩ ndiraciara. No ndiraciarĩra rĩngĩ niĩ. Athiĩ akarĩruta. Haiya, serious? Onire nĩ confessirwo nĩ muoyo na twana tatũ na arutĩte mahumana. Ah. Na akĩrutaga akĩnena mũthuri. Rĩu ndũĩ rĩu tũkanjia kũrĩraga matũ-inĩ ũtukũ. Nĩ tũrĩraga. Ĩ nĩ kũmũhanti. Kĩrĩ muoyo. Niĩ hau ndirĩ ndamenya. Nĩ muoyo nĩ nduma kĩndũ-inĩ kĩgima. Ĩ atĩ ndirĩ ndamenya atĩ kũrĩa nĩo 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 marutaga mahu maingĩ. Na ngũthekia aingĩ matirutaga mathuri ao. Aya. Marutaga mene. Rĩu akorwo nĩ ũraigua ũigue. Aho Bishop ndũngiuga ũguo. Ti niĩ ndoiga nĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana. No rĩu nĩ ũtoĩ. Handũ hau hena ruo. Rũingĩ. Ĩ. Rũingĩ. Ĩni. Ĩ. Na nĩ rũrehetwo nĩ kĩ? Nĩ mũndũrũme gũkorwo atarĩ responsible. Gũkontrolwo. Yeah. If a man is not doing like a man, he's not taking his position in the family. Nĩ ta ngari ĩihũrĩte andũ Nairobi ĩgĩthiĩ Thika na Riba. Yo no ĩgakinya. No nayo. No nĩ ngwenda wone mĩnoga. Ndereba ũcio to akĩnoge mũno. Ĩ. Nginya acemanĩtie na njama. Ti atĩ atĩ ndĩgũthiĩ. Ndĩgũthiĩ wega mũno. Na rĩu ũyũ aruta ihu nĩ kũmenya amenya gaka ndaciara mũthee nĩ akũmenya ti gake. Ti gake. Kume mbara. Na nĩ he mũndũ ũngĩ ndaiguire. Na nĩ sorry na nĩ kwĩraya rĩu me mabũrũri ma nanja magatigaka gũkũ. Ehe. We ũhoe Ngai ũgakorwo kĩrĩa ũgakorwo ũthambia. Nĩkĩ? Wathũkire. Hi, ona nĩ he mũndũ ũngĩ ndaiguire ona okĩte ũguo akĩnjĩra arũme aingĩ mareraga ciana citarĩ ciao. He mũini wainire atĩrĩrĩ. Ndaiga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa. Nĩ twana twanjĩra atĩ nĩ tũrakũmici tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe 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 guothe. Okay. Ona ti nyina ũkwendaga kũhũra thimũ nĩ twana twamwĩra. Okay okay okay. Hũrĩra baba thimũ tũmwarĩrie. Oh, nyina ndarĩ na wĩra. Nyina ndarĩ na wĩra wake. Ĩ. Ũrĩa mũndũrũme ũyũ ekaga rĩ, nyina no ekaga ũguo. Nĩ andũ. Gũtiarũgamire. Gũtiarũgamire. Ĩ. No rĩu ciana rĩ ina thĩna. Ĩ. Tondũ kuma baba wa wathiĩ rĩ. Ĩ. Ai nĩ kwanyitanire. Nĩ kwanyitanire. Kwanyitanire? Nĩguo. Nwanyita? Eh? Nĩ kwathũkire. Piũ. Nĩguo. Ĩ. Na gwathũkire kuma arũme nginya arĩa atongoria nginya kanitha-inĩ. Pastor ti thĩna gũte mũtumia na akahikio mũcirika na kanitha ũgathiĩ na mbere. Nĩguo. Ndakoragwo na thĩna. He kĩndũ gĩakuire gĩtagwo thamiri. Thamiri. Na nĩ ũtarĩ na thamiri ndũrĩ na roho. Thamiri nĩ ciathirire. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo ndarĩ na thĩna. Ĩĩ. Ona ndarĩ na thĩna kuoya mũirĩtu atwarĩre mũka mũciĩ. Amwĩre Nere mũtumia ehere ũrĩrĩ. Aya. Ii ndarĩ thamiri nĩ ciakuire. Na mũtumia akehera. Nĩ gwĩka atĩa na wĩna ihu na wĩna twana tũtatũ. Oye. Thamiri nĩ ciathirire. Nĩguo. Ĩ brother. Na nĩkĩo rĩu ũrona na mũciari tondũ ndarĩ na thamiri. Ndarĩ na thĩna gũtinda agĩtia mwarĩ mbia na mũriũ. In the name nĩ gũgũtigĩra kĩrumi. Nĩguo. Nĩ tũraririe ũhoro ũcio mũno nora. Ĩ andũ reke ngwĩre. Bishop nĩ njũĩ nĩ ũhũrirwo thimũ. Nyingĩ. Ĩ. Nyingĩ mũno. Ĩ? Nyingĩ mũno. Nĩ ũraiguire ũrĩa andũ mena thĩna? Andũ mena ruo rũingĩ mũno. Ĩ. Nĩ ũndũ wa toxic parents. Nĩguo. No nĩ parents matarĩ na thamiri. Matirĩ na thamiri. Thamiri nĩ ciakuire. Nĩguo. Tondũ thamiri nĩwe ĩkwĩraga tiga gwĩka ũguo. Ũguo ũreka ti wega. Nĩguo. Rĩu tondũ ndarĩ rĩ, ndarĩ ũndũ atangĩ. Ndarĩ ũndũ atangĩ. Ndarĩ ũndũ atangĩka. Nĩguo. Ĩĩ. Ndarĩ na thĩna ona wa kũruma ciana cia mũriũ ũrĩa mũthĩni. Rĩu waciruma. Nĩ wamenya watigĩra ciana icio thĩna ũhana atĩa. Ndarĩ na thĩna wa kũrathima ciana cia mũriũ ũrĩa mũtongu. Gĩgacoka gĩgathiĩ gĩkaumana. Ũcio mũtongu agatahwo tondũ nĩ kũiaraiaga wĩra-inĩ. Na gĩgabutwo wĩra. Na gĩkabutwo wĩra. Finally gĩgoka gũikara koimbu karĩa kanyitanĩte na nyũmba ya nyina. Gĩgacoka ahiki arĩa kĩrarĩ na mathirĩ makĩo rĩ. Gĩkanjia gũteng'erio. Na magagĩtua kĩrimũ. Wona. Gĩgacoka kwao gĩcagi. Kũhana ũguo. Ũyũ mũthĩni nake agatonga. Agatonga Ngai akamuoya. Rĩu nyina agaconokaga kũmwĩra ũndũ. Aririkana ũrĩa mũnyariraga nĩ ũndũ wa ũrĩa woka harĩa. Na nĩ kwanza ũyũ warĩ mũthĩni nĩwe warĩ mũkũrũ. Thamiri cingĩgũkuĩra Nĩguo. ta mũciari ũmenye kĩanjĩrĩria gĩa thĩna wa gwaku nĩ kĩanjia. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ndika nĩ wanyita? Thamiri. Nĩguo. Na thamiri ikuĩte ikuĩte thamiri kinya acio ũrona makĩihũra kanitha. Thiri ikuĩte thamiri nĩ nguo. Kwanza kũu nĩ kũũru ĩ. Ndendaga kuona mũka wa mũriũ. Ĩĩ. Na nĩwe ũratongoria harĩa kanitha mbere. Ĩĩ. Mũka wa mũriũ. Mũka wa mũriũ nĩ thũ yake. Ĩĩ. Matiaranagĩria. Tondũ mũriũ ndahikirie choice ya nyina. Okay, okay, okay. Nyina nĩ amũcagũrĩire already. Ĩĩ. Nwanyita? Nĩguo. Harĩ mũtumia woririe mũriũ. Rĩu athiĩ kũhikania kũu. Ageni akwa mathi makapaka ngari kũ? Oye. Karĩ gwake kũu akĩrĩ kwao. Kaida ũkĩmũhe handũ hega. Ahikania kũndũ gũtarĩ parking. Ciugo icio ciothe ciumaga thĩinĩ wa aciari arĩa matũciarĩte. Na nĩ ũndũ ithuĩ rĩu tũrĩ a gũgĩciarwo rĩ, ndwĩcokeria nyũkwa. Ĩĩ nĩguo. Ũkahũrwo na guoya ũrĩa ciana cia Isiraeli ciahũrĩtwo naguo nĩ Goliathũ. Nĩguo. Goliathũ okĩra guo ararama. Ciana cia Isiraeli ciothe ikehitha. Ndakwĩra. Kinya ona rĩrĩa ka Joseph gokire kambire kwenderio guoya nĩ mbarĩ nĩ ciana ciao ka David. Rĩrĩa gokire kambire kwĩrwo mũndũ ũyũ nĩ mũũru ũtigire mbũri cia baba nau. Rĩu karenderio guoya ũcio. Nĩguo. Guoya ũcio wothe. Tondũ nĩguo mamenyeri. Rĩu twĩna society na family haha ihũrĩtwo nĩ guoya. Na koguo ciana ciao, atumia ao, athuri ao makũraga mendeirio guoya ũcio. Ĩĩ nĩguo. Koguo gũtirĩ ka David karĩ karũgama. Kahote kũmoragĩra Goliathũ ya guoya. Oye, to David nĩ twaingĩririe guoya biũ. To David nĩ twaingĩririe guoya. Nĩguo. Ũgakoraga nginya family mũthuri mũndũrũme arakua makanyitana makaingata mũka wa mũndũrũme ũcio kũu. Ah, kaitekĩte rũgano haha. Rwa mũtumia wĩtagwo Magi. Mũthuri wake akua rĩ, erirwo we ndũrĩ wa gũkũ we ona nĩ kũigwo ũraigĩtwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ indo marakinyĩrĩire cirarĩ na mũthuri wake. Now, let me tell you, what you like attracts. Kĩrĩa wendete nĩkĩo gĩgũkuhagĩrĩria. Githĩ mũtiakĩonania mwendete kwanyu gũkuo nĩgetha mũtunyane. Mũtigũgĩthikana. Okay. Nĩ mũgũthikana kũu. Ũrĩthiaga kũndũ ũgakora family ĩmwe ĩna mbĩrĩra ya ciana mũgwanja na ithe na nyina me muoyo. Maturwo. Ũrĩa mekĩte na hau matarenda kuga. Nĩguo. Hau nĩho mararĩha. Mũigai wa Njoroge inĩte ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wacaithirie arĩa angĩ. Ĩĩ nĩguo. Na andũ acio nĩ maranjigua me haha. Me haha na nĩ waingĩ. Ĩĩ me haha nĩ waingĩ. Na nĩo rĩu arĩa moete nyina makamũtua mũthamaki wa mũciĩ. Na aka empower na mbeca. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũthuri agakua slowly. Nĩkĩo thiũrũrũka Kikuyu yothe. Central. Mbĩrĩra cia athuri nĩcio nyingĩ gũkĩra cia atumia. Nĩcio nyingĩ gũkĩra cia atumia. Nĩ ndakwĩra. Nĩguo. Mũndũrũme ambaga kũragwo na kumwo kĩndũ gĩtagwo partnership. Yeah. The relationship. Gatagatĩ gake na mũtumia ĩkeherio. Gatagatĩ gake na ciana ĩkeherio. Ona tũcũcũ twoka kũmũgeithia twĩragwo teherai hau. Teherai hau, tiganai na ũcio. Thiĩ na kũu. Teherai hau, thiĩ na kũu, thiĩ mũgathake harĩa, tiganai na ũcio. Wakora mũthuri ũcio aikara ũguo. Oragagwo wega kahora ona ndaraheo rogi. Ĩĩ. Nĩ kwehererwo brother. Ũkehererwo kahora. Kwehererwo nawe tondũ ndũrĩ na kanyamũ ga gũtũma wĩige rĩ. Ũkahũrĩka. Ũkaringĩka. Nĩkĩo ma Ngai. Ngai. Niĩ niĩ kuria. Niĩ niĩ akaunti yakwa ndĩngĩaga kanyamũ. Na gakoti kaingĩ. Gakoti kaingĩ Saimo. Tondũ kengoragwo na ngiri ciakwa ithatũ ndĩigĩire. Te no nyumo irio nyũmba njoke ndĩ mũhũnu. Itahoete arũme. Na mbia no ũhote kwĩgũrũkia. Itahoete arũme. Na ũrehe bunjo mũno kũndũ kũu. Ĩni, mane ũtarĩ nĩ ũkire. Mbeca nĩcio iruraga brother. Ndagũthomeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrakwĩra. Mũndũ mũtongu nĩ mwathi wa ũrĩa mũkĩa. Ĩĩ nĩguo. Niĩ kĩndũ njiguagĩra guoya nĩ gũthĩna. Ngai niĩ ma ndĩtigĩrĩte gũthĩna. Ngai. Ngai. Imagine. Ĩ, niĩ ona kaba thiĩ nginya Mombatha ngathũkũme 1000. Ĩ. Na njoke nayo ĩ yakwa. Ni magũrũ. Ĩ yakwa. Ũkĩra atĩ wetagĩrĩre hau ũikarĩte thĩ. Wetagĩrĩra gũtinda ũkĩra mũtumia Ũtũmĩrwo. atĩ, "Tanjikĩria merĩ." Au. Na ciana. Ĩ ona wambaga gwetha maheni ma kũmahenia. Rĩu nĩ Ĩno nĩ kũrĩ aciari haha macavaivĩte arũme macavaivĩte na maheni. Ĩni. Yeah. Kinya kũrwara atarĩ mũrwaru. Ĩni. Aroreka nĩ ekũheo ngiri. Akeĩkĩra kĩrĩa gũkũ ciĩtagwo atĩ ciĩkĩragwo madrip no Ĩ. ũkamuona gĩtĩ-inĩ nĩ wamenya. Abatara 5,000. Rĩu niĩ nĩ ũhoro ndĩrakũhe. Nĩ mũhiki arahoya. Nĩ ũhoro ndĩrakũhe. He handũ ndathomire atĩrĩrĩ. Ĩ. He handũ ndathomire atĩrĩrĩ. Nĩ thĩinĩ wa Isaia 3 mwari wa 10. Ĩ. Ha ũhoro wa mũndũ mũthingu rĩ, Nĩguo. ugai nĩ akagacĩra. Okay. Nĩ gũkorwo arĩa athingu rĩ, makarĩaga maciaro ma maũndũ marĩa maneka. Aha, aha. Ũrĩa mũthingu nĩ erwo nĩ akagacĩra. Nĩ akagacĩra is future tense. To kũgacĩra thaa ici. Nĩ akagacĩra na akarĩaga maciaro ma maũndũ marĩa aneka. Nĩguo. Koguo we ũratwĩrorera kaũndũ gothe wĩkaga nĩ kabegũ ũhandaga. Na thutha-inĩ arĩa angĩ makĩgacĩra No ũkagacĩra. Ũkagacĩra. Akorwo mĩtĩ ĩrĩa wahandĩte yarĩ mĩrũrũ, tũmatunda nĩ ũkarĩa. Aya, to kũgacĩra kwega. Ĩ, ũgakĩgetha. Ĩ, tũu tũrũrũ. Ũndũ ũrĩa wothe ũreka kĩrĩ gatunda ũhandaga. Ĩ, nĩguo. Ĩni. Na nĩ ũgakagetha brother. Na ũgakagetha ũkũrũ-inĩ. Na gũtirĩ kĩndũ gĩ thoni ta kũgetha matunda marũrũ na mũtĩ wĩ gwaku. Ndakwĩra. Ndũngĩma avoid. Ndũngĩma avoid. Mau nĩ ũkũrĩa brother. Nĩguo. Nĩ ũkũrĩa. Na ndakwĩra nĩ ũkũrĩa. Na andũ aitũ nĩ ũndũ wa kũrega Ngai. Na kũrega ũũgĩ. Nĩguo. Ũrĩa umanaga na Ngai. Na kũũrĩra andũ arĩa maheanaga kĩrĩra kĩa Ngai. Nĩguo. Magathiĩ kũrĩ arĩa maheanaga kĩrĩra kĩa ũrimũ na ũgo. O makĩhĩtanagia na Ngai. Ĩ. Ĩ. Thimo 11 mũhari wa 14 iroiga kũndũ gũtarĩ mĩtabarĩre mĩega. Kwambĩrĩria na mĩtabarĩre. Ĩhĩ. Mĩtabarĩre mĩega. Kĩrĩndĩ kĩa bũrũri nĩ kũgwa kĩgũaga. Okay. No kũrĩa kwĩna aheani aingĩ a kĩrĩra gũtũraga kwĩgangarĩte. Okay, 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 okay. Mĩtabarĩre yaga, waremwo nĩ gũtabarĩra. Ta rĩu we wĩ mũnini na wĩna hĩndĩ twana twaku twĩ tũnini. Ĩ, nĩguo. Ĩ? Na mũtumia no mwĩthĩ nawe wĩ mwĩthĩ. Rĩu tabarĩra maũndũ. Arĩra gĩũthi rĩu. Ĩhĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ kĩaragĩrwo rĩu. Ĩ. Ũkonia ciana gacĩra gaka ti kega. Nĩguo. Na ndikanaona mũndũ akĩgera. Ĩ, na mũtumia ũngĩkona haha hathiĩ ũna, mũndũ ekaga ũna. Nĩguo, nĩguo. Ya? Wĩ mwarimũ gwaku mũciĩ. Thomithio ũtarĩ na dictatorship, thomithio ũtekũrumana. Nĩguo. Thomithio ũtekũringithania mũkaguo na ahiki arĩa ũracemania nao bara. Ĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Ĩ, ahiki arĩa ũracemania nao bara nĩ aingĩ. Na nĩ ature nĩ arũme aingĩ. Nĩguo. No ũrĩa waku nĩ waku na nĩwe ũratura. O, arĩa maturĩtwo nĩ arĩa Arĩa maturĩtwo nĩ aingĩ. Ĩ. Ahiki a bara makoragwo maturĩtwo nĩ aingĩ mũno. Yeah. Na nĩ rĩu ũragerekania mũkaguo, kinya wĩrage mũkaguo atĩ ũrega kwĩhumba ta karĩa angĩ nĩkĩ? Arehumba ta karĩa angĩ na mũka ũcio ũronire ehumbĩte wega ena arũme 17 thutha wa nguo icio. Na we mũtumia waku enawe wĩ ika. Wacoka waruma mũtumia, mũtumia arumagwo. Hau hena ngundo mbica. Hau hena ngundo. Ĩni. Hau hena ngundo. Hau hena ngundo. Nĩ ngũriganĩirwo. Saimo. Ĩ? Nĩ ngwenda gũkwĩra na ngũcokerere. Nĩguo. Na ngũcokerere rĩngĩ. Nĩguo. Ndũkana compare mũkaguo na mũndũ mũka ona ũmwe. Okay. Mũkaguo nĩ wĩra wa moko maku, nĩwe wĩturagĩra. No yo aturĩtwo nĩ arũme 17. Ũrĩa aturĩtwo nĩ arũme 17, na tondũ nĩ arathiĩ akĩmaikagia nja nĩ arakwenda rĩu. Haha agathiĩ akaneo igĩrĩ, haha ithatũ, harĩa akagũrĩrwo ngari, haha agekĩrwo ciana gũkũ thutha, haha akarutwo maguta ma nda ũguo. Rĩu akocoka ona acio nĩ magũithia nyondo. Rĩu nĩwe arenda. Tondũ nĩ arona ũrĩa ũhitĩte. Ũhitĩte, akamenya wĩna kĩndũ. Nĩ ũru mũno. By the way, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, akakwe nĩ mahana mũtaro mũriku. Okay. Mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova nĩ agũaga. Ĩmahananio na mũtaro. Kaĩ marĩ ũru atĩa? Na mũtaro nĩ ũgũcoka ume wago. Ũgũkuma ume kĩ? Acio nĩ ũru. Ĩ? Ndũgathake na andũ marakutwo nĩ baibũ. Ti mũndũ mũka wa kwene. Ĩ. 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 Nĩ ta mũtaro mũriku. Nĩguo. Na mũndũ ũrĩa ũgũaga ti andũ othe Ĩ. nĩ ũrĩa mũrakarĩre nĩ Jehova. Ũrĩa mũraka ũguo Jehova angĩkũrakarĩra agũkũrekereria Nĩ akakwene. ũkũgwa hau. Ĩ. Wee. Nĩ ũigua. Ĩ. Ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ, he handũ hangĩ uga atĩrĩrĩ, thimo 6 mũhari wa 32, atĩ mũndũ wa gũtharia na mũndũ mũka nĩ kwaga agĩte wĩcirio. Okay. Ũndũ ũcio ekĩte rĩ, nĩ wa kwĩnina we mwene. Nĩguo. Rĩu mũndũ atharagia agacoka akoiga, kaĩ niĩ ngĩraire toro me, ndaire na kana Ngai. Kabiri. Ndikomete man. Ndikomete. Ngai Ngai. Ona tondũ caitani ĩno ndĩrĩ na wĩcirio rĩ, Ĩ. nĩkĩo rĩu ĩroka gũkwĩyatĩra. Okay. Tondũ koherethu yugaga atĩrĩrĩ, Ĩ. atĩ kĩrimũ ona gĩgĩthiĩ na barabara rĩ, nĩ kĩrũgamagia mũndũ gĩkamwĩra nĩ kĩrimũ. Oh. Gĩkamwĩra ĩ kwerwo atĩa mũthuri? Ĩ, ngoragwo ndĩ kĩrimũ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Ĩ. Rĩu kabasi kau nĩko ndĩracaria tondũ nĩ wega andũ makanyite. Ĩ nĩguo. Nĩ wega andũ makanyite. We tũthiĩ na mbere na kwaria nĩ ngũkona. Na nĩ ũranjĩrire ndigacoke gũgũteithia gwetha maandĩko. Ĩ, tiga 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 gũteithia gwetha maandĩko. Ĩ. Rĩu niĩ nawe nũ ũĩ maandĩko. Hau nĩ hega mũno by the way. Na hau by the way nĩ wega. Nĩ wega andũ manyite atĩrĩrĩ, ũgĩkompea mũtumia waku na ahiki arĩa ũrona Na ahiki angĩ na kũu bara. Ũmenye mũhiki ũcio ena arũme ta atano. Ena arũme ta atano maramũthondeka. No we waku ũrathondeka wĩ ika. Ĩ matanjĩra. Wĩ ika brother. Ĩ. Mbure ũcoke ũthiĩ ũgerekanie. Kaĩ ũtarĩ wagĩte wĩcirio ta shit. Ĩ? Wagĩte wĩcirio ta shit. Nĩ ũru mũno. Nĩ ũru. Nĩ thĩinĩ wa thimo 22. Okay. Mũhari wa 14. Yugaga tũnua twa aka kwene nĩ irima iriku mũno. Okay. Mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova no agwe thĩinĩ warĩo. Ĩ. Mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova. Ũguo ũngĩkona ahiki magĩkwenda ti atĩ nĩ gũthakara wĩ mũthaka. Ũhoe Ngai ndagakũrakarĩre. Nĩ Ngai ũkũrakarĩire. Ngai angĩkũrakarĩra we mekwambia hau. Akũrekagĩrĩria. Akũrekagĩrĩria. Ĩ. Na wagwa hau ndũngĩhota kuma. Wathira. Ĩ, ndũngĩhota kuma brother. Nĩguo. Ĩno no wende mũndũ mũka na ũikare mwaka ũmwe ũtarĩ wamuona. Nĩkĩ? No we no akwende anine ndagĩka 15 tu akuone. Ĩ, by the way nĩguo. Mena makoragwo na hinya ũngĩ ũtangĩhota. Andũ aya nao rĩ. Ĩ? Me hinya ũngĩ ũtangĩhota. Nĩkĩo niĩ handũ ha gũthiĩ ciĩrĩ na mũndũ mũka rĩ, kaba tũiguithanĩrie nja ya igoti. Okay, tondũ nĩ agũkũhota. Ona njanji we mwenyewe agagĩkorwo akĩmwenda. Andũ maratua cira. Cira waku ũthire ũguo. Cira waku ũthirire ũguo. Ngai. Ĩ? Nĩwona mũndũrũme ahũrĩtwo na njĩra ciothe. Gũtirĩ njanji wendaga kũigua fact ya mũndũrũme erwo nĩ arĩpa. Au ndũngĩenda kana nĩ kũigĩrĩrwo kana nĩ kĩ. Kĩu kĩnyororoka ona njanji ndariconaga. Ĩ nĩguo. Akwĩraga 20 years kana life. Na nĩ kũigĩrĩrwo rĩngĩ. Na nĩ njanji mũgima ũthiĩte thukuru na nĩramenya nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩrwo. Ĩ. Oi arũme. Arũme na njanji ũcio ũragũtura nĩ mũndũrũme. Ĩ. Na we angĩhĩtia majanji mothe marĩa mathomaga nao magoka cira-inĩ akahotana. Ĩ, ai ai ai. We nĩ njanji ĩrĩkũ mwathomire nake? Ona gũtirĩ njarĩria twathomaga nacio ndiũĩ kũrĩa. Ũtende rũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere. Ĩ nĩ ma. Ĩra Ngai tu akũgitĩre. Ĩ nĩguo. Mũndũ angĩkũbatara akuohithie nĩ ndagĩka. Ĩ? Nĩ ndagĩka. Ngai nĩwe ũtũgitagĩra na Nĩ Ngai agatũgitĩra. ũtũmenyagĩrĩra brother. Ĩ. Nĩkĩo niĩ nyendete Ngai ũyũ. Nĩguo. Na ndũngĩnduta harĩ we. Na nũũ ũgatũma ndikanahinyĩrĩrie mwana wakwa. Nĩguo. Na nũũ ũgatũma ndikaneke mũtumia wakwa matharau. Wow. Wona mũndũ akĩra mũtumia hera haha nĩ ũranunga kanua. Ko tangĩmwĩra kahora, ai na ndũnakinya kanua, amba ũkinye kanua. Okay. No rĩu we wamwĩra na kĩũndũ. Rĩu we wamwĩra na kĩũndũ hera haha. Araheria manua mau haha nĩguo manyama mau hana kĩ kanyamũ ga kũnyuĩrwo nĩ ng'ombe. Rĩu kĩrumi kĩu. Ĩ, Rwa mũrumo mũno. Ĩni. Ĩĩ. Atumia marumagwo ũguo nyũmba nĩ gũkira makiraga. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakwĩrire ona he gathuri gakuaga gakĩra mũtumia ũi niĩ ndĩrenda tu ndĩrenda tuonie kwĩrira niĩ ngĩkua nĩgetha ngona muoyo. Nĩguo. Mũtumia akĩmwa wĩrire akĩmwa niĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩndamũhirire ihu. Haya. Na airĩtu aitũ a wĩra erĩ arĩa mathiĩte gũkũ rĩ, nĩ ndamahirire mahu. Ĩĩ. Rĩu niĩ nguaga ngumbũrĩre Ehe. nĩgetha ndigakue tũtanyitanĩte na Ngai. Mũtumia akĩmwa nĩ weka wega nĩkĩo ndĩrakũrogire. Haya. Ũguo mũtumia no ũramũrogete. Kuanga nĩkĩo ndĩrakũrogire. Ũguo wothe wanja nĩ njũĩ. Ĩĩ. Rĩu gathuri kau rĩ nĩ gakua. Nĩ gakĩmame. Nĩ mama wakaroga. Gagwĩka atĩa? Rĩu nĩguo ma Ngai. Niĩ ndoraga athuri angĩ mame gũkũ ma Ngai. Ĩno he mũndũ njũĩ ũtindĩkaga mũgogoteni aikarĩte Amerika mĩaka 15. Mwarĩ wa nyina na nyina nĩo mamwakagĩra atĩ nyũmba cia gũkomborithia. Ĩĩ. Mahũraga mbica nyũmba ingĩ irakwo. Oye. Agatũmĩra. Oka agĩkora hatirĩ. Oka akĩgĩa na depression. Ĩĩ no ũgũrũke. Agĩa na depression. Ĩĩ. O mwarĩ wa nyina ũcio akĩnjĩtĩra. Ĩĩ. Ngĩũka ngĩthomithia wega. Ĩĩ nĩguo. Ngĩtara wega. Hakiri ciake igĩcoka nomo. Okay. Akĩanjia maica na thĩ. Ĩĩ nĩguo. Akĩanjia maica na thĩ. Nĩguo. Rĩu atindĩkaga mũgogoteni na njĩra nĩonaga gĩa kũrĩa. Agwĩka atĩa rĩu? Na akainũka hwaĩ-inĩ na gakuo kega. Na Amerika ahurie mĩaka 14. Mbia iria ciothe athũkũmĩte. Inyuĩ mabũrũri ma nanja mũndũ nĩ acĩvĩre mbeca ciake. Nĩguo. Trust nobody with your money. Nĩguo nĩguo. Hey pastor ndũ nĩtwatigire ciana mũtigĩtĩkĩre gũkĩrĩo nĩ arĩa mararĩithia ciana. Ĩĩ nĩ ona kũkĩrĩ matrustaga mapasta. Mũtrust tu reke ũrĩo. Ũgũka gũkũ nĩ ũgoka wĩna mũtwe. Ũgoka wĩna mũtwe na ihinda rĩithiru. Ũgoka ũgĩte mũtwe. Na ihinda rĩithiru. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo wagũtha mĩaka ĩtano. Wagũtha mĩaka ĩtano. Oye. Na ũgĩcoka gũkũ ũgacoka rĩngĩ wĩna thĩna nĩ wehũrire nduragi kũrĩa. Nĩ aciari manya nao moragĩtwo nĩ ciana nĩ ũndũ wa ciana nduragi. Ĩĩ. Ehe. Ciana iranyua drugs ta kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Ehe. Ciana. Nĩguo. Ĩĩ. Okay. Rĩu nĩcio ciroraga aciari. Nĩcio rĩu aciari makuĩte nĩcio. By the way nĩguo tondũ nĩtũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ aciari tũrauga toxic parents. Ona hakĩrĩ kĩmũndũ kĩngĩ kĩranjĩraga atĩ tũracemania na mwanake ũngĩ kĩramũria ũrathiĩ atĩa tũtakuĩrĩirwo nĩ thoguo. Tĩ tũtakuĩrĩirwo? Nĩgetha agĩathe indo cia ithe. Oh, kĩrenda ithe akue? Ĩni, ithe wa ũrĩa akue. Nĩgetha mahanane. Tondũ rĩu gĩkĩ nĩ gĩatigĩrwo indo. Gĩkĩ gĩatigĩirwo indo mena nyina. Na nĩo moragire ithe. Ĩĩ. Rĩu nakĩo gĩtũraga na ndawa. Na njohi. Kĩu nĩ kũgũrũka direct. Na hiki. Ĩĩ. Ũngĩthiĩ wega kamwe wa mũndũ arĩ wa nyamũ. Kwanza wa mũciari waku. Kwa mũciari waku ũkoraga mũciari waku we. Kũgũrũka ũgũrũkĩte. Ũkoraga mũciari waku brother. Kũte gũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Wĩ mwanake wĩ mũirĩtu. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Ta rĩu tondũ nĩ ũnyuaga rĩ na ũkanyua na ndũkanjarĩrie ũrimũ atĩ mbeca nĩ ciakwa. Niĩ ndinakũria kana mbeca nĩ ciaku. I'm minding about your future. Nĩguo. Yeah. Your future. Tiga gwĩthũkia mwĩrĩ waku, mwĩrĩ ndũrĩ thibĩa ta ngari. Ndakwĩra. Ĩĩ. Wathũkia ini rĩaku. Wathũkia ini rĩaku nĩ rĩathũka. Wathũkia higo ciaku nĩ ciathũka. Nĩguo. Na mwĩrĩ ndũrĩ thibĩa. Nĩguo nĩguo. Yeah, nĩ njũĩ maica no maya. No ndũgĩikare maica maya ĩ, na ũikare na gĩthimo. Ĩĩ, ũmaikare na gĩthimo. First John ĩroiga atĩrĩrĩ, mweri wa 9. Ũndũ wothe ũkĩraga njano ndumĩte he Ngai. Nĩguo. Tiga gũkĩria maũndũ njano. Niĩ ndiũĩ ũndũ ndakũgiria wĩke. No tiga gũkĩria njano. Arĩa manyuaga nĩ anyua na gĩthimi. Tiga nĩ andũ aigana ũmũthĩ moragĩte famĩlĩ ci barabara cikĩinũka nĩ ũndũ wa ũrevi wao. Ĩĩ ndakwĩra. Ona waga gũkua rĩ ũgĩtwana na guilty conscience. Nĩguo. Woragire mũthuri na mũtumia wake na twana nĩ ũndũ wa ũrimũ waku. Nĩguo. Wĩ mũrebi. Wĩ mũrebi. Why should you do that? Nĩ ũru mũno. Ningĩ rĩ koherethu ĩgĩte o ũndũ nĩ ũrĩ kĩ Ihinda rĩaguo. Menya hĩndĩ ya kũruta wĩra, hĩndĩ ya gũcĩva, hĩndĩ ya gũkena na harĩa ũrakena rĩ, kenera hakuhĩ na haku. Okay. Atĩ ona ũngĩthiĩ overboard rĩ no ũkurume. Nĩguo ugĩte. Yeah. Ũngĩthiĩ overboard no ũkurume. Ũkĩingĩra gwaku. Nĩguo. No rĩu rĩ wakenera na kũu wacoka woka kũraga andũ ene barabara. Woka kũhũrithania ngari barabara. Wanjũragĩra kĩ niĩ ndĩ mũthuri wĩroreirwo nĩ bũrũri mũgima. Nĩ thĩ ng'ima. Ĩrute ũgĩ harĩ niĩ. Nĩguo. Na nĩ niĩ ũrenda kũraga. Nĩ ũru mũno. Ona mũici ũyũ wa mũcinga ũyũ. Ona ũyũ wa kahiũ. Ũroraga mũndũ wake. Ndũtunye mũndũ kĩrĩa ũramũtunya ũtekũmũhata. Ũtigane nake. Rũke agathũkũme rĩngĩ nĩgetha ona rũciũ. Ũkĩrĩtwo nĩ nyau. Ĩno nyau ndĩrĩaga mbĩa ĩna ihu. Aya. Ũndirĩ ndamenya. Nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩ ũndũ wa rũciũ rwayo. Ĩ nayo nĩ ĩrĩragĩra. Nyau nĩ njũgĩ mũno. Ĩngĩnyita mbĩa ũguo. Menya ĩna ihu tondũ nao no ĩrĩ hakiri. Ĩmĩrekagia ĩgathiĩ. Nyau nĩ ĩrĩ hakiri tondũ njiguaga nginya cikĩonana ndũngĩmenya. Ta rĩu yakwa ĩna ihu. Ngeretie kũhara ihu rĩu ndiramenya. No ũharire cia neighbor rĩu tondũ rĩu rĩ. Ndũĩ kũrĩa ĩrarĩrutire. Ndiramenya. Ũrĩa ĩhana rĩ, ũthaka wayo rĩ, ndĩrona ndĩngĩthiĩ na twa neighbor. Okay. Nĩ yumĩte nja haraya. Nĩwe we wĩikaraga hakuhĩ na kĩndũ cũrũ. Nĩ ngĩre. Nĩ ngĩre nĩ nyau ĩngĩ. Ĩgathiĩ gwĩkora kũu. Nĩ nyau njũgĩ. Tiga gũkĩria ũndũ gĩthimi. Nĩguo. Watua gwĩka ũrĩa ũreka. Tiga gũkĩria gĩthimi. Nĩguo. Wĩ mũciari. Tiga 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 gũtuĩka tiga gũtuĩka ngoma harĩ ciana. Atĩ ciana korwo ciĩtio ngoma nĩ mbica yaku ingĩtwara. Na he kaũndũ kangĩ Bishofu. Na ndiũĩ kana nĩ wega. Ona ndiraria ũhoro rĩu wa ciana ici ng'ima. Nĩ kũrĩ ciana ici ciĩ middle age between 15 to 20, 22. Ũgakora mũciari rĩ, ona reke rĩngĩ hũthĩre rĩngĩ mũciari nĩ she's a single mother kana ona rĩngĩ nĩ mũhiku. No rĩu mwana ũyũ rĩ, mani mũciari ũcio ũkoraga arumaga mwana ũyũ ekĩte kaũndũ kanini ũguo. Ĩyo nĩ rĩu mbara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ kũu nĩ na nĩo aingĩ aciari acio nĩo matũmĩte ciana ithiĩ maũndũ-inĩ. Na ũgakora rĩu mwana ikĩgeria kũũrĩra tondũ waciarire ciana wĩna ruo. Nĩguo. Warĩ na ruo rwa ithe, warĩ na ruo rwa kũrĩa woimĩte, rĩu wonaga gĩkĩ tarĩ gĩthĩna, korwo ona no akue, ũngĩrĩra andũ mone nĩ ũrarĩra no ngoro-inĩ ũroiga thengio Ngai nĩ kũnjeheria takataka. Ũgakora mwana ũcio ũthũire mũciari ũcio. Ĩĩ nĩ egũthũra. Ĩĩ ta rĩu he mwana mũciari nĩ egũthũra. He mwana wanjĩrire kaba ingĩrĩ orphan, kaba itangĩrĩ mami. Nĩ ciugo iria arerekerio nĩ nyina. Rĩu ũngĩrora nyina nĩ ruo akuĩte. He ruo akuĩte. Nĩguo. Na ruo rũu rĩ erekagĩrĩria mwana. Nĩ kwaga ũgĩ. Okay. Kũu nĩ gĩtumia kĩnene no gĩtirĩ na hakiri. Ngai agagĩteithia gĩgaciara. Ĩĩ nĩguo. Gĩtirĩ na hakiri. Gĩtirĩ na hakiri ta gĩkĩ rĩu gĩtũrorete haha kĩmwe. No nĩ ũru mũno. Nĩ ũru, it's very bad. Mwana wa mũria. It's very bad. Na nĩwe ũranjĩrire responsibility ya mwana ũcio nĩ yaku. Tiga kuona tarĩ favor ũramwĩka kũmũrĩhĩra thukuru. Gũtirĩ favor ũreka mwana. Responsibility nĩ yaku. Nĩguo. Nĩwe wamũgĩire. Nĩguo. Na warĩ na chance ya kũmũruta. No ũkĩmũciara. Very true. Ũkĩmũhe good life. Ũcio no atuĩke mũndũ ũgatũma ũkue wĩna thayũ. Ĩĩ nĩ ma. Ume thĩ ĩno wĩna gĩkeno. Nĩguo. No ũrĩa ũramwĩka na reke ngwĩre. Nĩ ũiguaga gĩkũ ũkiuga njamba nyinyi ndĩnyakagwo. Ĩĩ. Kaba nume mũthuri ũrakua. No ndũkarume njamba. Ndũkarume njamba nini. Nĩguo. Ĩyo waruma yahota gũgokĩra. Ĩgũteithie tu handũ ha. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ndũbataraga andũ aingĩ, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu. Nĩguo. Wa gũkinyia destiny-inĩ yaku. Very true. O mũndũ ũmwe. Oh, just one person. Nĩguo. Ũthomithie mũndũ ũmwe handabu tu. Ũguo tu. Just one person. Very true. Agatũma ũingĩre destiny-inĩ. In a very cool manner. Yeah. Nĩguo nĩguo. Tiga kũhũthĩra thorax. Nĩguo. Ũgĩatha mũciĩ. Na ũgĩatha ciana. Ũhũthĩra gĩthũri. Tiga kũhũthĩra gĩthũri. Ona gũkunya mwana mwĩre si umekosa. Si unaona umekosa. Nĩguo. Na si nilikuwa nimekwambia usifanye hivyo tena. Nĩguo. Tulikuwa tumesema ukikosa na kuchuna. Nĩguo. Sasa lete mguu hapa. Ugachuna. Gagathi gakĩrĩraga tiga kũhũra mwana tarĩ ndarama cia roti. Nĩ twahũraga ndarama mũndũ akagĩa na kĩroruha. Ĩĩ, na njĩra ũkĩhũra mwana ũkagĩa kĩroruha. Ngoma ĩno noguo ũtũkĩtie nyũkwa ũtũkĩtie thoguo. Nĩ ũru. Maũndũ marĩa marekwo ũmũthĩ marekwo nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na Ngai thĩinĩ wa system yao. Okay. System yaku. That is the key point. Ĩĩ, nĩ yarakire Ngai. Na nĩ waikirie Ngai nja completely as far as your system is concerned. Ndũrĩ handũ ũkoragwo wĩna Ngai. Na hau hatirĩ na ngundo Bishop. Hau hena ngundo. Of course. Ũngĩeheria Ngai system-inĩ yaku. Ona maũndũ marĩa ũrĩkaga, ũrĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ nyamũ. Na nĩ ma, tondũ wĩna Ngai ndũngĩhota kũmanipulate ciana. Wĩna Ngai ndũngĩhũra ciana ta nyamũ. Wĩna Ngai ndũngĩtigĩra ciana kĩrumi. Na wĩna Ngai mũndũ nĩ ũĩ gũkira. Ĩĩ nĩguo. Where necessary. Kira. Silence is the best weapon. Nĩguo. To fight the devil. Ndũngĩikia ciugo ũguo. Ndũngĩikia ciugo oro ũguo. Ona werwo kira. Nĩguo. Ti atĩ ndũĩ. Yeah. But you just keep quiet. Ĩĩ. Nĩ ngenagio nĩ handũ heragwo atĩ Jesu akirire ũguo. One Ngai. Ĩĩ, akĩreka meke marĩa mothe amekaga. Nĩguo. Na agĩkua akiuga mohere baba. Matiũĩ ũrĩa magwĩkaga. Matiũĩ ũrĩa mareka. Nĩguo. Tikanona. Nĩguo nĩguo. Arũi a mbara ya Mau Mau rĩrĩa marũaga rĩ, nĩ mathiaga gĩcagi. Mũnene wa kamera, mũrage nyakerũ, tiganai na andũ airũ. Nĩ ũrimũ menaguo. Okay. Ona nĩ wagĩrĩirwo kũroraga mũndũ ũkamenya nĩkĩ ũkũnina thĩinĩ wake. Ĩĩ. Mau mangĩ ũmũkĩrĩrie tondũ nĩ ũrimũ enaguo. Na ũcoke ũmũhĩgie. Ta rĩu gĩthomo kĩrĩa ũrarehera andũ haha rĩ, nĩ gĩthomo kĩa kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Ĩĩ nĩguo. Na ti andũ aingĩ megũkĩenda. Ĩĩ. Ti andũ aingĩ megũkĩenda gĩthomo gĩkĩ. Tondũ nĩguo mekaga. Tondũ nĩguo mekaga rĩu arona mũndũ ũyũ nĩ anyambatire. Mũndũ ũyũ nĩ anyingĩrĩire. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩma mũndũ mũtumia ũyũ wĩna atumia, wĩna arũme 5 10 rĩ. Ndarĩ ho rekondi abunjĩte. Ĩĩ, ona Jesu akĩrie mũtumia Mũsamaria. Nĩ ũkoretwo nao. Nĩ ũkoretwo na angĩ, na ona ũrĩa mwĩ nake rĩu rĩ. Ti waku. Ti waku. Ũguo maũndũ marĩa areka nĩ mekĩtwo. Nĩ mekĩtwo, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ kĩrĩa. Ĩĩ, Na moigaga atĩ ti thabuni atĩ nĩ ũrathira. Ĩĩ. Ĩĩ. Nona. Koguo rĩ, nĩ kũ decide mũndũ adecidaga kwaga kwĩhia. No kwĩhia gũkuoheirio oro mũrango-inĩ. Ũkiuma ũguo. No wĩhie ndagĩka ĩrĩa yothe kwĩhia, no wĩthũkangie ndagĩka yothe ĩrĩa ũgwĩthũkangia, na no ũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Koguo ta rĩu mũciari ũyũ toxic, ũnyarirĩte ciana ciake. Nĩguo. Cenjia. Ĩĩ nĩguo. Wĩna njĩra, wĩna time ya gũcenjia. Very true. Yeah. Tia kũhinyĩrĩria ciana icio. Nĩguo. Yeah. Ona mwana ũyũ. Ona ona we ũtigĩirwo ciana nĩ your sister kana nĩ your brother, agathiĩ kũthũkũma, tia kũnyarira ciana icio. Tondũ nawe nĩ ũraciara na ciaku nĩ ikanyarirwo nĩ ciũngĩ. Nĩguo. Tiga. Mĩtugo ĩmwe tiga. Tia kũhenia your brother nĩgetha akũne mbeca ũhũthĩre na raha, nawe nĩ gũthũkũma arathũkũma. Ĩ nĩ mwĩrĩ ndora ũrĩa ĩ hinya ĩgĩkoneka. Ndora. Ndora brother. Kai. Ĩ hinya mũno. Ndora ũguo. Ndora ĩ hinya kuoneka. Nĩguo. Yeah? Na to ndora kinya mbeca icio ũrona igĩcario na gũkũ Afghanistan, Canada, kũ Korathaka kwanza na na andũ acio nĩ manyarirĩkaga Biũ. na mũndũ ũthũkagia mbeca ya andũ acio ma. Mũndũ ũcio na ethĩ wa ngoma, ngoma ona ndangĩthũkia mbeca cia mũndũ ũcio. Ũrĩa we ũracithũkangia. Nĩguo. Tikanona. Nĩguo. Nawe rĩ wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ. Ũmenye wega ũtarĩ nganja. Ti wĩhoke mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa, nyũkwa kana thoguo. Nĩ wĩhoke mwathani. Nĩguo. Tondũ weka ũguo noguo maũndũ maku mekwagĩra. Very true. Ndũĩ ũmũthĩ gũkiuma gwa kũhoreria ũrĩa tũrekire. Ĩĩ. Ndirĩ ndona ndĩraria kahora. Ĩĩ, ũmũthĩ ndũragũthũka. Ĩĩ, ndiragũthũka. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu nĩ kũhoreria. Ĩĩ. Ĩĩ, kũheana rĩu solution. Nĩguo. Ĩĩ, kahora. Very true. Kahora. No ũngĩona mũndũ nĩ arakũnyarira wĩna kũu nja, namba yake nĩ kũmburokwo ĩmburokagwo. Hau hau. Ĩĩ. Nginya mũciari. Ĩĩ. Na hekanda ĩho ĩratirendete mũno nĩ yamburokete nyina. No nĩ ndĩronire rĩu rĩ. Ũkwaga kũmũmburok nĩkĩ? Ũngĩmburok mamu wanyu oro ũguo hatarĩ gĩtũmi. Ndũngĩmũmburok oro ũguo. Tiga ikũrũga gũtuĩra mũndũ ituĩro. Ndũngĩmburok mamu wanyu hatarĩ gĩtũmi. Nĩguo. No, no, no block, nĩ ũkũmũmburok. Rĩu kuona nĩ No sumu. kwarĩ very toxic. Okĩrire aikarire thĩ arũgamire. Anyonaga ta nguĩte ikuĩte na thutha. Wĩra wake nĩ kũhihinya hinya twĩrute mbia. Na we tondũ nĩ ũrenda kweheranwo na kĩrumi gĩkĩ. Na kĩu to ehere kĩeherere. Nĩguo. Kĩeherere. Nĩguo. Simple akare. Na maica magathiĩ na mbere. Very true. Ndakĩhope ũmũthĩ nĩ twahoreria. Nĩ twahoreria. Na nĩ wangenia mũno mũno. Twahoreria kahora. Rĩu arĩa maratũrumĩte. Ona tũtinarumwo. Macoke thayũ. Mũndũ ũngĩrumana rau no anga mũndũ ũtarĩ hakiri. Ĩĩ nĩ marumanaga. Nginya twarĩtie ũguo. Ĩĩ nĩ marumanaga, nĩ arumani. Namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩno 0723 905852. Wenda kũndathima ndathimĩra hau. Wenda kũnjũria kĩũria njũria na namba ĩyo. Simon nĩ ngwendete. Thank you so much. Rekaga tũgoka tũgaikara haha. Nĩguo. Tũkamenya hĩndĩ ya kwambatia cukari. Na hĩndĩ ya kũhoreria. Rĩu nĩ twahoreria. Rĩu nĩ twahoreria. Na nĩ tũrathondeka semina. Ĩyo nĩ tũrathondeka. Ndĩrakũria ũreke mweri 27 rĩ ndĩ Gĩkũyũ. Njĩtĩtwo nĩ Gĩkunga. Nĩguo. Kanitha-inĩ anga wa Gathoreki. Ĩĩ. Ngarĩria arũme. Twarĩkia ĩyo rĩ. Twaikara thĩ nawe haha rĩ. Tũgũthondeka semina Sahara iria ingĩ tũthondeke Blue Spring. Ona no tũthondeke ya couple. Twĩna venue ĩ ya couple. Ĩ ya kuga athuri na atumia. Twĩna venue nyingĩ mũno. Nĩguo. Thank you very much and God bless you. Love you so much Bishop. You. You're my bishop. Thank you. You're my dad. God bless you. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa gũkwĩra ũke haha no goka. Asante sana. Nĩ gũtĩĩka. Nĩ ndakena. Ĩtiguo. Rathimwo nĩ Ngai. Mũrathime na mwĩke wega nĩ tũmwendete. Amen. Athani wakwa thĩ no no ta werũ-inĩ. Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma. Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno. Ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mũrata wakwa nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na ndoka haha gũkwĩhoya na njĩra ya kwĩnyihia mũno wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra na gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Thĩ ĩno no ta werũ-inĩ rũtuĩke skiza tune thimũ-inĩ yaku. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhihinya star 837 star 1456 hash na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Karuruanga Mutua Rũhiũ, Director wa Tayari Lands and Housing Limited. O ta ũrĩa tugaga atĩ nĩ twacoka kũmwĩtĩra ũhoro mwega wĩ gũkũ mwena wa Nanyuki. Twacoka gũkũ Nanyuki kũmwĩtĩra mũgũnda tũreta Nanyuki Phase 2. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno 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 na Nanyuki taũni, na taũni ĩngĩ ĩ harĩa twĩtaga ya Jua Kali. Ũguo kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ taũni-inĩ ya Jua Kali is only 1.5 kilometers. Gũkũ mũgũnda ũyũ kwĩ maĩ marĩa tũngĩona harĩa ma borehole, kwĩna thitima tũngĩgucithia, kwĩna thukuru, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna motungata marĩa mothe mabataranaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa na wako kana ũikaro. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na broti ici tũrendia na thogora mwega mũno, thogora wa ciringi 180,000 harĩ mũndũ wa cash buyers, na tũkera mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ na ciringi icio 180,000 arute o deposit ya 50,000, ici ingĩ arĩhe kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Tũkamwĩra tũkũmwenderia na thogora wa 200,000 angĩkorwo nĩ wa installment. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre namba itũ ya thimũ na nĩyo 0715 9999 09 kana ũtũkore kũrĩa gwitũ obici mwena wa Thika building twĩtaga Mco Plaza hakuhĩ na mũkawa mũnene twĩtaga Cravers Inn Hotel ngoroba ya 3 room 303. Koguo tũkamwĩra andũ aitũ ũkai tũiguithie twĩ hamwe tũkũre tũ hamwe na mũciĩ ũyũ mũnene wa Nanyuki.